Ici nĩ imwe cia nyũmba iria ciahũthĩkaga gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Kĩmũrĩ itũũra-inĩ rĩa Kairi, wondi-inĩ ya Kahumbu mwena wa Kĩgumo Mũrang'a, iria rĩu cimerereirwo nĩ nyeki thutha wa gĩthĩi gĩkĩ gũkua mĩaka 13 mĩhĩtũku. Mũgũnda mũnene wa gĩthĩi gĩkĩ ũhandĩtwo mbembe nĩ aikari a gũkũ Kairi, nacio nyũmba ici cigatigwo moko-inĩ ma ekinaĩ arĩa makoretwo makĩbora indo cia gĩthĩi gĩkĩ ta macini ũgwata mabati, onakĩo kĩhingo gĩa gĩthĩi gĩkĩ gĩa Kĩmũrĩ nĩ kĩanyuire kagera. Gĩthĩi gĩkĩ gĩa Kĩmũrĩ factory gĩtioparĩtaga nĩ tondũ kwagĩire na mismanagement gwĩ kamĩtĩ ĩrĩa yarĩ ho. Niĩ njagũrĩtwo hana tarĩ interim committee ya gũkĩria gĩthĩi gĩkĩ, interim chairman wa gũkĩria gĩthĩi gĩkĩ, tondũ nĩ kwagĩire na mismanagement rĩrĩa andũ mabangire moime society ya kũrĩa Njora meikarie makĩĩta Kĩmũrĩ magĩtiga society yothe kũrĩa mũthiri, makĩremwo nĩ kwĩikaria, makĩremwo nĩ kũrĩha liquidator arĩa marĩ nao, makimismanage kinya mathirĩ makĩingĩha, arĩmi makĩaga mbeca. Rĩu arĩmi aingĩ nĩ makuire ngoro. Arĩmi rĩu nĩ matabanĩtie mũcemanio wa kũgeria gwetha nĩ atĩa gĩthĩi gĩkĩ kĩngĩriũkio, amu ona gũthingitha gwakĩo nĩ gũtũmĩte amwe magakua ngoro ũrĩmi-inĩ wa kahũa na makahũgũkĩra ũhandi wa mĩtĩ mĩgũnda-inĩ yao, na rĩu mwĩhoko wao ũrĩ harĩ minista mwerũ wa ũrĩmi Mũtahi wa Kagwe. Wĩra wa thirikari tũĩ nĩ gũtũnyitĩrĩra, ona nĩ njũĩ Mũtahi Kagwe nĩ tũkuonete na kinya ndĩakorwo we mũndũ mũruti wa wĩra, nĩ ndĩrakwĩhoya macini twothe nacio kahũa tene nĩ broken down na itingĩcoka wega. Nĩ ikũha ici modern machine ici irahũthĩra thitima, tondũ kinya thirikari tũre kinya thitima gĩthĩi-inĩ, kuma macini ya maĩ ya kũhũra maĩ ũtũrehere indo ici modern, kinya drawing bed ici modern, na maũndũ mothe nĩ mekũhũtha. Ũguo no tũkwĩhoya ũguo. Bernard Maina nĩ ũmwe ũthurĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa gũkĩria gĩthĩi gĩkĩ, agĩtarĩria ũrĩa kĩahukire, gũkũ Jeremia Ngũgĩ agĩtarĩria ũrĩa gĩthĩi gĩkĩ kĩagethaga makĩria ma kiro mirioni 1 cia kahũa, no rĩu mohaga thabarĩ kwendia kahũa kao kũraihu na kwao. Na twĩna arĩmi aingĩ mararĩma kahũa gũkũ ũguo, na arĩmi nĩo macokanĩrĩire menda gĩũkĩre na gĩkũre. Ũrĩa tũbangĩte mĩbango itũ ithuĩ ta thirikari ya county, na niĩ mwene ihoya rĩakwa thirikari ya nene ĩyo ya national government na ithuĩ county no nginya tũnyitane, tũngĩaga gũkĩria andũ atiathĩri nĩ twagĩrĩirwo kũmokĩria. Ihoya rĩao nĩ takorwo thirikari no ĩmateithĩrĩrie gũcokia macini iria ciairwo gũkũ, makiuga nĩ metĩkĩrĩte gũcoka mĩgũnda-inĩ na gũthondeka kahũa kao. Ciana iria twĩ nacio nĩ ciaregire gĩthomo, rĩu mategemagĩra kũiya. Nĩ tũngĩhoya korwo no kũhotekeke gĩthĩi gĩkĩ gĩa Kĩmũrĩ kana gĩthĩi gĩkĩ gĩa Kairi no gĩthondekwo nĩgetha tũhote gũkuhĩrĩria harĩa tũrĩtwaraga kahũa gaitũ tũtegũthiĩ hathara nene. Nĩ mahete ithĩi ingĩ cia kahũa mũkana wa kwenda kwĩyamũrania kuma thothaitĩ-inĩ cia kahũa, makiuga kũhuka gwa gĩthĩi gĩkĩ kumanĩte na kwĩyamũra kuma kũrĩ thothaitĩ, amu nĩ ũndũ mũritũ mũno gĩthĩi kwĩrũgamia kĩrĩ gika. Thutha wakwa nĩ makũmbĩ marĩa mekagĩrwo kahũa karĩkia kũnganio makũmbĩ-inĩ gĩthĩi-inĩ gĩkĩ gĩa Kĩmũrĩ, kĩrĩa gĩkoretwo gĩtakũruta wĩra gwa kahinda ka mĩaka 13, arĩmi makĩhoya thirikari kũmanyita guoko nĩguo gũkĩria ũrĩmi wa kahũa itũũra-inĩ rĩrĩ. Wakĩigua kamũhũa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma Metumil Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.